He kaũndũ kangĩ ngwenda twarie no kau tũgakaria next week. Reke tũbe tũthiĩ ndeto ĩrĩga kũgwetwo na rũtha rwanyu, heshimiwa. Ndeto ĩrĩga kũgwetwo nĩ mwaria wa famĩlĩ ya Jaramogi, akahint kana akahutĩrĩria akoiga nĩ ta ihinda rĩkinyĩte rĩa Raila Odinga rĩu no akorwo hihi akĩherera maũndũ ma ũteti kana siasa hiũ. Ngaigua mweri 25 mweri-inĩ wa kanana ningĩ nĩ gwacokire kũgĩa na mũcemanio wa kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Kĩnjaruo. Ũndũ ũcio no warĩrĩirio na kũringana na Oburu Odinga, maũndũ marĩa akĩaragia akiuga hihi Raila, ona gũtuĩka Raila we ndakĩarĩtie, no ũyũ nĩ mũrũ wa nyina mũkũrũ, koguo maũndũ maya no tũme makue na kaũritũ kidogo. Ngaigua hihi nĩ ta mũndũ ũrĩa Oburu akĩorotaga, ndikĩũĩ kana nĩ gaka nĩko kaũndũ karĩa kangĩgĩkorwo gagĩthugundwo kũrĩa, nĩ ta mararora makaya mageciria Opiyo Wandayi nĩ mũndũ ũrĩa hihi ũngĩkĩoneka kagĩrĩire kana akinyanĩire gũgĩkorwo hihi akĩneo gĩturwa ta gĩkĩ, ona gũtuĩka marĩtwa mangĩ no marathiĩ na mbere na kũgwetwo. Mamwe ndiĩ kana no makĩhote gũkinyanĩra tondũ nĩ andũ magĩikangĩtie tũmĩaka ta Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o nĩ rika rĩa Raila Odinga, matiganĩte na mwaka ũmwe, andũ ta James Orengo wa mĩaka 72. Marĩtwa no maragwetwo, no rĩrĩ conversation ĩ hau, na haha nĩho ngwenda twambĩrĩrie nawe, Mheshimiwa Ikonya. The conversation is on. No nyende ũroranie maũndũ macio na hihi ũringithanie na gĩcigo kĩa Mount Kenya, ũtwĩre kana ithuĩ twĩna gacĩra kana he kaũndũ kiria, tondũ nĩ njiguaga andũ makiuga mũndũ ũrĩa rĩu wĩho nĩ deputy president, andũ angĩ makoiga gũtirĩ gwacenjanio kuma harĩa twarĩ ha former president Uhuru Kenyatta. I mean, draw the parallels. Ngwĩciria ngwambia kũjoina kĩndũ twĩtaga political dots na nyambie na gũcoka thutha hanini. Ũngĩririkana hingo ĩrĩa no agweta mũndũ gwĩtwo Opiyo Wandayi agĩthurwo, nĩ kwarĩ na controversy ciarĩ nyingĩ mũno, na ũririkane conversation ya atĩ Raila, one of the political strategies cingĩtũmĩrwo nĩ opposition nĩgetha yone kana nĩĩgakoya thirikari hingo ĩngĩ, nĩ kwamba kweheria Raila from the picture, tondũ meka research yao na meka study nĩ monaga especially gĩcigo kĩa Mount Kenya na kũndũ kũrĩa kũngĩ ta tũkĩraga gũthiĩ kweheria Raila, literally twambaga gũthiĩ tũkĩraga rũcinĩ gũthiĩ kũingata Raila. So nĩ meciragia mangĩeheria mũndũ ũgwĩtwo Raila from the picture tai mangĩgĩa na hinya mũigaingĩ. Now the question comes in, no ũngĩ replace mũndũ ũgwĩtwo Raila kũrĩa gũgwĩtwo Nyanza? Opiyo Wandayi, ũngĩrora agĩthurwo, ũngĩrora in terms of being vocal bunge, ndũngĩ compare Opiyo Wandayi na the former leader of minority Badi. Badi was actually more vocal ũngĩnjũria, very serious, very articulate, mũndũ mahotanaga na mũndũ ta Icũng'wa kana Aden Duale ĩ wega ĩ ma, at a par level, tondũ ũngĩrora Opiyo Wandayi, ũngĩrora is a bit slow. Ũngĩrora ona atindĩkĩtwo nĩ Kimani Ichung'wa, nĩwona nĩ atindĩkwo biũ, no nĩ ndonire tarĩ njĩra ya Slow means what? Mĩario-inĩ kana mĩario-inĩ, ona iguthũka rĩa meciria nĩ harĩ kana iguthũka kĩmeciria. Nĩ he ũndũ ũragio ũkaigua mũndũ ũcio nĩ eciria narua gwĩka atĩ ndionaga Meciragia na ihenya, nĩ harĩa nĩ acitamaga. Nĩ acitamaga hanini ũguo, na iguthũka rĩu ndakorwo na iguthũka inene rĩa kĩrĩa nĩ igua atĩ angĩmania kĩũndũ karigwo arutana kũu. Okay, no ngeciria nĩwe ũrangurumwo hihi kũingĩra hau haraira, but ũndũ ũmwe ndĩarie mũndũ nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩrora ũngĩrora Nyanza ĩyothe na ũrore ũhoro wa Raila na iratũ cia Raila, iratũ cia Raila nĩ nene mũno kũfit. Too big. It's too big, tondũ iratũ ciake cina history ndaihu mũno ya nginya kuohwo, ya nginya na ũmenye kĩndũ kĩmwe andũ mekaga nĩ wĩriragĩria gũtuĩka kĩndũ ũtoĩ thogora wa kĩndũ kĩu nĩkĩ. Gũtuĩka Raila na gũ-control masses ici ciothe, ũririkane Raila nĩ arĩhĩire thogora wa kuma detention, wa kũthĩnio kũnene, na nĩkĩo andũ aya mamwĩtĩkirie na makĩmwĩtĩkia biũ nĩ ũndũ wa thogora ũrĩa arĩhĩte gũkinyanĩria hau. Koguo mũndũ ũgũka kuoya kĩratũ kĩu no nginya mangĩ groom mũndũ ũngĩhota gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ egũthiĩ na mbere na resilience ĩrĩa Raila ararĩ. Ũririkane atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ mathukagio gũthukio, mũndũ ũkũhota gũkorwo okorwo nĩ strategy yao nĩ ya barai, mũndũ ũkũhota kũ maintain bara na kũmĩrĩria tear gas, niĩ ndikuona ta Opiyo Wandayi ekũhota. Niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, niĩ kũngĩnjũria Raila tũkamenya nũ ũngĩbiti iratũ-inĩ ciake angĩamba ehere magerie, nĩ wanyita? No at the moment kuga atĩ nĩ ng'ania ĩ, niĩ ta rĩu nĩ ũngĩnjũria mũndũ na no nginya ngĩ tũngĩrora ũhoro wa mĩaka. Tondũ twaiga ũhoro wa Anyang' Nyong'o nĩwona mĩaka ĩrĩa nayo, nĩ twaiga ũhoro wa Orengo nĩwona mĩaka ĩrĩa nayo. Orengo nake nĩagereire njĩra ĩyo ya ĩkĩrĩa nĩ he has built his career in politics na njĩra ĩyo ya kuma tene ĩyo akambata ũguo ona Anyang' Nyong'o take. Rĩu mũndũ ũrĩa niĩ ndĩrona ũngĩnjũria tiga e mũnini mũno na agakorwo hihi ena kawana gekwenda gũtirima ũguo kidogo ĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino. Rĩu ndĩ wĩciria wakwa ndĩraiga the future, and this is where we go wrong. Na nguga this is where we go wrong nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, tondũ ona Mount Kenya region we have the same problem. Tondũ kawaida tugaga atĩrĩrĩ, you pass baton, nĩ toguo nĩ ũkona mũndũ rĩrĩ tũrona tarĩ we ũranengererio na mũndũ ngurumĩtwo over time. And ndĩnda Moi nĩ akire ũndũ ũmwe warĩ wa bata mũno makĩria. Hingo ĩrĩa Moi agwetirie ũhoro wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩ, ona aga kuona gĩtĩ hingo ĩyo ĩ, nĩ ambirie kũmũ groom for leadership at a certain point. Ũngĩrora mũndũ ta William Samoei Ruto, andũ arĩa othe maimĩte moko-inĩ ma Moi ĩ, Moi had a way of grooming andũ arĩa othe me siasa-inĩ, ona kana mũndũ atuĩkire MP kana kĩ, ama identify agĩra kũnene mũno. Ũririkane mũndũ ta Ruto identify irwo university nĩ warika Youth for KANU. Rĩu koguo nĩ mũndũ ngurumĩtwo with time. Rĩu koguo ĩ, Nyanza nĩ magĩte aspect ĩyo ya gũkorwo okay fine, makĩrĩ nao no magakorwo rĩrĩ ona arĩa mangurumĩtwo ĩ, magakorwo nĩ a mĩaka ĩmwe na Raila, matirĩ na youngsters tũngiuga. No niĩ mũndũ ta Mbadi no njuge is a very good person ĩngĩrora na mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino, tiga rĩu nĩ gũkorwo Babu Owino we nĩ ekũmĩria tear gas na nĩ ekũhota kũruta kawana kau ga Ona ũgũrũki ũcio. Ona ũgũrũki ũcio nĩ wanyita. Tondũ ũngĩririkana University of Nairobi, ũririkane tondũ andũ aingĩ tũmarutaga tũmonagĩra leadership qualities ciao university-inĩ. Ũririkane University of Nairobi ũrĩa nĩ aikara e student leader mĩaka mĩingĩ mũno. In fact aikaraga arĩkia degree ĩno akoya ĩngĩ nĩgetha maintain kĩ student leadership, na nĩ aikaraga akĩmĩoyaga. Koguo hau nĩ tũkuona ũrĩa hegũthiĩ. But let me attend them, njũke kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma-inĩ tũraiga atĩ mũndũ ũrĩa twĩ nake mũtongoria wa kĩrĩma nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, ĩ tũkiuga. But the question is, Gachagua atuirwo nũ mũtongoria wa kĩrĩma? Na Gachagua ĩ nĩ mũtongoria witũ na njĩra ĩrĩkũ? Ũririkane atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ wa gũthugwo nĩ mũndũ ũtarĩ wa rũrĩrĩ rwitũ, mũndũ ũrĩa watwĩrire ũhoro wa na nĩ ngũcokagĩrĩra haha kainji ngakwĩra hingo ĩrĩa kwagĩire atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩoya Martha Wangari wa Karũa, nĩ twagĩire na guoya mũingĩ mũno andũ arĩa twacapotaga William Samoei Ruto nĩ ũndũ wa choice yake ĩrĩa ekũmake gũkũ Mount Kenya, tondũ nĩtũĩ ekũruta mũndũ Mount Kenya, tondũ tuonaga rĩu mbara ĩno nĩ nenehire ĩ, nũũ egũthura oneke maitho-inĩ maitũ tarĩ mwĩtĩkĩrĩku ĩ ngoro-inĩ citũ, tondũ nĩ kũrĩ gwĩtĩkĩrĩka ngoro-inĩ cia andũ. Nĩ kũririkana tondũ niĩ ndaimaga Mombatha ndarĩ airport nĩguo kwerirwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua nĩguo anĩrĩirwo ĩ, nĩ twambirie kũrania ciũria njĩra kũhũranĩra thimũ, ai au athuri moigua atĩa atĩ ĩ ta tũkũgũthwo haha, tondũ tuonete Martha tarĩ twamũkuĩte twamwovarĩtĩte at that point. Njuge nĩ twamwovarĩtĩte at that point. Ngoro nyingĩ cia andũ ĩ nĩ cionaga ta Kindiki angĩkorwo e mwega na tangĩhota kũ neutralize kĩ, no nĩ twareheirwo mũndũ na agĩthondekwo na akĩgemio na akĩaria ũhoro wake na agĩthondekwo nginya agĩtuĩka nĩwe. No nũ watũreheire? Ti ithuĩ enyewe. Reke ngũcokie thutha. O ithuĩ ndwakorwo watwĩra ona Uhuru Kenyatta ti ithuĩ twereheire, twereheirwo nĩ Moi. Nĩguo ndĩrenda gũkwĩra. Nĩho njũkĩte. Kũreherwo twareheirwo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgũtũra tũrehagĩrwo, ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩ irehagĩrwo? Ndĩrenda tũnyite hau. Ũyũ nĩ kũrehwo, aya nĩ kũrehwo twareherwo, fine. Na Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩkorwo agĩka atĩrĩrĩ, with time nĩ ũndũ wa haha arehwo, time ĩno agwa aikara ĩ, twahota kũmũthoma na kũmũ accommodate na gwacoka guoka mbara. Uhuru ona etĩkĩrĩka mũno makĩria haha mbara yoka hau haga kũiguithania rũrĩrĩ hingo ĩno nĩgetha gũthiĩ ũhoro wa Hĩndĩ ya post-election. Post election ĩ. Hau nĩho approve worth yake yake. Okay. Okay. Tabo tige, tabo nyitire twambe tuthiĩ kwĩ mheshimiwa Joshua. Ngwĩciria No ndĩna point kari mũno ndĩrenda kũ drive home. Ndakũnyita. Ĩ. No nĩ tũgũka harĩ we oro Ĩ, rĩngĩ. ĩ. Haya. Ehe. Thank you. Ũnjĩtĩkĩrie na mbe njuge atĩ ngĩnyitithania oro hanini na ndereti ĩrĩa tuma nayo harĩa mbere, no wega arĩa magũkorwo makĩheana fertilizer, mũndũ akĩgĩra fertilizer akanengerwo mũtĩ wa kũhanda nĩgetha tũhande mbura ĩtanaura. Nyitithanie na ũhoro wa Raila, rũgano rũu ruothe ndarũthoma, ndĩrona ta andũ marageria kũgaya kĩndũ gĩtangĩgaĩka, tondũ Raila to me ndĩmwonaga arĩ is a political spirit, na gũtirĩ mũndũ mũtongoria wĩ Nyanza thaa ici wĩ muoyo ũkinyĩtie gũtuĩka gĩ spirit ĩkĩngĩrũmĩrĩrwo. Na gĩspirit kĩu gĩgũka na Spirit ũgĩte na Gĩkũyũ. Kĩroho. Okay. Raila no tuge nĩ roho, nĩ kĩũndũ ta kĩũndũ twakoretwo twĩ nakĩo hĩndĩ ya Jomo, kĩũndũ tũrarĩ nakĩo hĩndĩ ya I Uhuru, get you. kĩũndũ tũrarĩ nakĩo Mount Kenya tũkĩvote the current president William Ruto, atĩ nĩ ta kĩroho, nĩ roho wa mũnyita. Na atongoria acio othe maragwetetwo gũtirĩ mũndũ ũkinyĩtie level ĩyo, na nĩ magũkorwo na ihinda iritũ tondũ ndĩrona ta magwĩkora harĩa tũngĩrekorire. Nĩ ngũnyitithania na hau mwezi Mũikonya agũkoraga atĩ kũrĩa Nyanza twahota gwĩkora o county o county ĩkĩgĩa na gakinyi kayo. Wathi Migori ũkorwo kwĩ mũndũ wagaya Raila Migori. Obado. Ũgũkora Obado me kũu, ũgũkora kinya Kidero, Kidero nĩ Homa Bay, sorry. Wathi Homa Bay ũkorwo nake kwĩ mũndũ ũrenda kũgaya Raila, wathi Kisumu ũkorwo kwĩ mũndũ ũrenda kũgaya Raila, wathi Busia gũkona tũ county o ũguo cikarĩte hau ikĩgaya karaira kao. Raila no tugire nĩ ta ndikwenda kũmwĩta, no njuge ndũmĩrĩri ya Jesu Kristo yarĩ nene mũno atĩ yanyitirwo nĩ arutwo 12, atĩ mũndũ ũmwe gũtingĩgĩire mũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka ũguo Jesu eka. Ndũmĩrĩri yake amĩtigĩra andũ 12. Raila nake harĩa akinyĩte no atigĩire a team, ndangĩtigĩra a person. Whether timu ĩyo nĩ ĩgũkorwo ho is another story. No wega njuge atĩ angĩkorwo nĩ brother yake ũrarĩrĩria atĩ ũrĩa Raila angĩkorwo akiuma siasa-inĩ cia bũrũri, nĩ a blessing in disguise in this sense atĩ President William Ruto akoretwo akiuga nĩ hĩndĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩaria ta bũrũri atĩ tũraria ũhoro wa mũtongoria wa bũrũri, ti mũtongoria wa ndũrĩrĩ, tondũ tũkoretwo tũkĩrũa na ũndũrĩrĩ kahinda kanene mũno. President William Ruto akoretwo akiuga atĩ na kinya ĩka campaign yaugaga atĩ nĩ ũhoro, nĩ ihinda rĩa gũcenjia, atĩ nĩgetha ndũkahoya kura rĩngĩ na kuga wĩ wa rũrĩrĩ rũna kana wĩ wa rũna, ndũkahũthĩra rũrĩrĩ rwaku kũmobilize andũ magũikĩrie kura, tũthurage idea. Na nĩ hau mwezi Mũikinya tũtigage Agĩkũyũ kumĩra kũinũkia Raila bondo, tumagĩre gũthurana nĩ ũndũ wa issues. Okay. Thabarĩ ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩ o haraihu, no tũgũthiĩ na ngĩnyitani na kaũndũ kau kagwetwo kana Mount Kenya na ithuĩ nĩ twatigirwo harĩa hagĩrĩire, kaũndũ kau ka grooming kana kuonania harĩa mũtongoria agũkĩra. Moi ndoyete ndaorotire Uhuru atuĩke mũnini wake, oire Uhuru akĩmũrota atuĩke mũtongoria wa kĩama na wa bũrũri. William Samoei Ruto ndorotire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua atuĩke mũtongoria wa rũrĩrĩ, amũorotire atuĩke mũteithĩrĩria wake in the presidency. Ũguo amuonete e kĩndũ kĩnene, ti mũtongoria wa rũrĩrĩ tu, tondũ mũtongoria wa rũrĩrĩ na mũtongoria wa bũrũri macio nĩ maũndũ merĩ tofauti. Moi But then siasa cia Kenya ũrĩa ihana nĩ atĩ no mũhaka ũkorwo wĩna base kwanyu. Nake President William Ruto No kondo wĩ harĩa base nĩ yakwa nĩ igũrũ biũ. Yes, tondũ ũngĩrora arĩa othe manathiĩ gũtuĩka president, gũtirĩ mũndũ anatuĩka president bũrũri wa Kenya atambĩte kũiyũkio kwao. Okay, no kuongerera. Ngũkagĩra atĩrĩrĩ, Yes. atĩ harĩa rĩorotanĩro-inĩ rĩ, mũndũ ndakworotetwo e kingpin wa rũrĩrĩ rwake. President Moi ndoete Uhuru amũtue mũtongoria wa Gĩkũyũ. Amũete amũtue chairman wa KANU, one of the four vice chairman na presidential candidate wa KANU. I agree, yes. Nake President William Ruto oya mũgathe Rigathi wa Gachagua e mũteithĩrĩria wake na potential presidential candidate, tondũ rĩu tũgũtua nĩwe ũkuhĩrĩirie presidency mũno. Whether hĩndĩ ĩrĩa ũteithio ũyũ ũgakorwo ho, this presidency ya William Ruto ĩgakorwo ĩkĩehera, dynamics nĩ igakorwo igĩtĩkĩria Rigathi wa Gachagua kuoya ũtongoria, nĩ kĩndũ tũngĩeterera time ĩtwĩre, tondũ hena factor ta ithatũ ũguo tũngiuga o tĩyo ĩra affect kũrĩa Nyanza, ũhoro wa time na age. Age nĩ kĩndũ very important. Tũtiũĩ generation ĩno ya mĩaka 20 to 40 45 ĩgũkorwo ĩkĩenda kĩ, tondũ tũra thaa ici generation ĩno ĩrathana nĩ ya mĩaka 45 hau ũguo gũthiĩ mĩaka 65, that mĩaka ĩyo 20. Tũtiũĩ mĩaka ĩno andũ generation ĩno ya thutha ĩgũkorwo ĩkĩenda kĩ, kana ĩgakorwo ĩgĩthura mũndũ tondũ nĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ rwao, kana ĩgakorwo rĩu ĩtuĩkĩte ũkenya nĩguo wĩ mbere, atĩ ĩgakorwo ĩkĩenda mũndũ mũkenya. Number 2, tũtiũĩ kana nake President William Ruto nĩ agakorwo akĩenda kuga nũ gũkorwo president after we, na tũtiũĩ kana kĩrĩa agakorwo akĩrora akĩoya ũrĩa ũgũtuĩka president after we nĩ kĩrĩa arorire akĩoya mũnini wa kũmũteithia, ta ũrĩa tuonire President Moi atĩ Professor George Saitoti arĩ mũteithĩrĩria wa, arĩ vice president wa President Moi, no akinya hĩndĩ Moi atĩ nĩ akwenda kuona ũrĩa ũgũtuĩka president after we, ndoire vice president, athire kũgĩra Uhuru wa Kenyatta. Tũtiũĩ kana scenario no ĩcokere atĩ kinya President William Ruto hĩndĩ ĩngĩ gakinya Nĩ agũkorwo rĩngĩ nĩ akwenda kũheana njĩra no ũngĩoya after we, kana agakorwo akĩrora the political hierarchy atĩ twauma kũrĩ niĩ tũthiaga kũrĩ. So na njĩra nguhĩ roiga kĩrũrĩrĩ tũtirĩ na ũndũ wĩtĩkanĩirio. Gũtirĩ na ũndũ wĩtĩkanĩirio. Namba tu na nyongerera hau, nĩ twagĩrĩirwo twambĩrĩrie gũcoka ta nyũmba, ĩta nyũmba. Angĩkorwo he mũndũ ũrenda kũhũthĩra rũrĩrĩ gũkamũteithia gũthiĩ harĩa after William Ruto, ambĩrĩrie gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ thaa ici, na aracokanĩrĩria rũrĩrĩ rwa different classes, different age, andũ mena different aspirations ciao. Anyitithanie rũrĩrĩ rũu ruothe. Kinya hau tũkinyĩte rĩ, bado tũtirĩ tũrahota kwaria na mwario ũmwe wega. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩ nĩ tũraria na mwario ũmwe wa kuga atĩ president nĩ William Samoei Ruto, the majority a kĩrĩma me hau. What happens after William Ruto nĩ kĩndũ tũngĩetera time ĩtwĩre. But from where I sit, Mount Kenya tũtiagĩte atongoria arĩa mangĩhota kuoya manto ya gũtongoria rũrĩrĩ. Kĩrĩa itakwenda kuga, ndikwenda kũmabilitũrũ tu kingpins. Njugaga gĩture tũkorwo tũkiuga kingpin, gũtirĩ andũ athire niĩ ngĩoya ballot yandĩkĩtwo ndĩrathura kingpin wa rũrĩrĩ. Niĩ ndathurire andũ atandatũ, president, governor, senator, women rep, MP na MCA. Gĩtura kũu na ningĩ kĩigua mweci To mũhaka mũndũ atuĩke mũtongoria handũ. Nĩ kũrĩ atongoria gũthurwo, rĩu ũraria ũhoro wa elected, no nĩ ũĩ mũtongoria to ũrĩa atĩ wa gũthurwo, ta rĩu kingpin ti gũthurwo athuragwo. Ngwendaga kũmĩtigĩra rĩrĩ, kingpin rĩ, tũmĩtigĩre mũndũ eyũmbe, eyake, eyumĩrie. Haya, ngwĩciria noguo Mheshimiwa Ikonya ekugaga. No reke twambe tũigue gĩkama. Ngwanjĩrĩria na hau Mheshimiwa Joshua atigĩra kuga hakinya nĩ ũhoro wa kingpin, gũtirĩ mũndũ ũngĩmuorota uge ũyũ nĩwe kwa ihinda rĩrĩ. No ona gũtuĩka harĩa deputy president arĩ ena opportunity angĩrugũria mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũcera kaunti iria ingĩ, nĩ tondũ he kaunti ciguaga kũraihu mũno nao o ciĩtagwo cia Mount Kenya. Koguo kwĩna opportunity, na njuge ona tũkĩrehagĩrwo mũndũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ Moi, harĩ declaration yekirwo kũrĩa Murang'a kanitha-inĩ ũmwe nĩ mũndũ wetagwo John Michuki. Hau nĩho ngũka. Akiuga mũtongoria mũndũ wothe ũrenda gũka gĩcigo kĩa Mount Kenya agerere gacĩra gaka. Koguo o hau nĩ onekanire katuo mũtongoria wa rũrĩrĩ nĩ mũtongoria ũngĩ kana akĩmũ-propose na andũ magĩgĩtuĩka nĩ metĩkĩrĩka. Na njuge atĩrĩrĩ, ona tũkĩreganaga na ũhoro wa kingpin, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, who is our deputy president, aigaga no nĩ arathiĩ gũtaha, nĩoĩ gũtaha, meaning aratahĩra rũrĩrĩ, akiuga in quote nĩ aramenya atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrabatara kũiguĩka kũrĩa Mount Kenya, nĩ ndĩreka ũndũ ũhana nĩ wa mũgĩkũyũ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Rift Valley nĩ moĩ thirikari nĩ yao. Woka thĩinĩ wa Mount Kenya, rĩu ndĩraiguire Ikonya aya Kiambu ĩrĩa arĩa tũngiuga nĩ indigenous ya Kiambu, kuga atĩ nĩ county ĩrĩa yaheire mũtongoria wa bũrũri kura iria nyingĩ. Koguo meta county rĩ nĩ marenda kũigua nĩ represented. No ũngĩtũma maigue nĩ represented is a particular leader. But we have a problem in Mount Kenya, tondũ nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩrĩrĩ, ona our deputy hau ta rĩu nĩ kũretanĩtwo mũcemanio wĩgiĩ maũndũ ma kahũa ũrĩa tũngĩkũria, no nĩ ũraigua kwĩna atongoria matanathiĩ tondũ areyona e at par with the deputy president as far as the president is concerned. No no wega mũndũ agakĩyũragia atĩrĩrĩ, what about as far as Mount Kenya is concerned? Tondũ ona tũgĩthiaga gũtaha, reke tũtigatahĩrwo nĩ mũndũ ũmwe, reke twarie kĩũndũ kĩmwe, maya mangĩ nĩ mekwĩrehe kahora. No wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mũtongoria witũ ta Mount Kenya. No rĩu twĩ thĩinĩ wa thirikari rĩ, nĩ tũrutithanie wĩra hamwe ũrĩa kahũa gaitũ gekuona mbeca. No haha ũ kingpin rĩ, nĩ ndĩramenya nĩ hararũĩrwo, na nĩkĩo ũraigua Joshua nĩ arakinya hanini, tondũ nĩ njũĩ mũtongoria wake mwena ũngĩ nĩ wa hau. Joshua nĩ njũĩ ndama yake kũrĩa ĩrĩ. Ĩĩ, nĩkĩo ndĩrakwĩra mũtongoria wake e ruti ĩyo, na nĩ waigua nake mũndũ ũgwĩtwo Chege ega ena ngari enayo ĩretwo KPNU, rĩu warora ũkona ena munya. O niĩ no njuke na wa gwitũ wĩtagwo mũndũ fulani. Joshua na Ndĩndĩ. Joshua na Ndĩndĩ, you know it is good to be to be truthful. Tiga gũtinda ũkĩ-defend, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Wahota gũthiĩ kũrĩa Laikipia ũigue Mwangi wa Kĩũnjũri nake kũringana na thimo ciake, ndaĩ ciake, ahota kuga nake Hena itemi rĩake. Wathi gwĩ Kimani wa Ichung'wa being the majority leader, nake nĩ arenda kũigua ndĩna handũ thĩinĩ wa thirikari ĩno. Koguo maũndũ maya mothe rekei meyarĩre, no tũtingiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ atĩ mũtongoria ũrĩa wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ. Thiĩ ikinya rĩu rĩngĩ kwĩ atongoria tũngĩ highlight mũthenya wa ũmũthĩ. Ta rĩu Kalonzo nĩ mũtongoria wa Ikamba, mũndũ wĩtagwo Musalia thĩinĩ wa top gũkorwo mũtongoria onokorwo ndakomandaga andũ othe a kũrĩa gwĩtagwo Western. Tũgacoka tũgathiĩ Rift Valley kwĩ mũtongoria ũrĩa twĩ nake rĩu wĩtagwo ndagĩtarĩ William Ruto, na he mũndũ wĩtagwo Raila, na he mũndũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tũngĩamba kũndire na andũ aya, na niĩ ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ theory yakwa. Andũ aya kũngĩkinya atĩ gwĩkinya 2020 gwĩkinya 2032 nĩ meherete thĩinĩ wa arena, gũtirĩ rũrĩrĩ rũrĩkoragwo rũkiuga nĩ ithuĩ tũrauga gũkũ. Kũrĩkoragwo rĩu mũraikĩria andũ kura kũringana na ũrĩa kũrĩ, tondũ ndirona mũndũ ũkaingĩra kĩratũ aiganĩre o toguo Joshua auga kĩratũ kĩa Raila. Gĩspirit kĩu gĩtikoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Mĩguna arageririe kinya akaiga ũrĩa gũka gũkũ bũrũri-inĩ na Kishindo thutha wa mũtongoria wa bũrũri kana thirikari ya Kenya Kwanza kuoya. Ageria oka eciragie gwetererwo ta matiba, gũtirĩ mũndũ wamwetereire. Agĩthiĩ na kũrĩa Nyanza, athiĩ ona kũmwe aroragĩrwo ũguo tarĩ o mũndũ ũrahĩtũka, ona harwo akĩhũrwo. Erĩtwo nginya nĩ egũthĩo. Yes, rĩu mũndũ ũcio acokire agĩcoka kũrĩa arĩ tondũ nĩ kwĩona nĩ areyonete nĩ akinyĩte handũ fulani no ndakinyĩte hau. Atongoria aya me top rĩ arĩa makoretwo kuo tũgĩtara kinya ũcio ũrakĩritaire mũtongoria wa bũrũri ta mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, atongoria acio mehera thĩinĩ wa arena gũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno, tondũ ndirona gĩcigo kĩa Mount Kenya hĩndĩ tũkaiga nĩ ikonya. Ndirona Rift Valley atĩ nĩ tũgakorwo atĩ nĩ Murkomen ka Cheruiyot nĩ na toka na kinya maiguithanĩria. hatia Yani ndaiga ndirona ũguo nĩguo ndirona atĩ Babu Owino nĩ akaiga nĩ niĩ ndĩraiga kũrĩa Nyanza kana mũndũ wĩtagwo Kidero kana mũndũ wĩtagwo fulani. Tũgakorwo na brain cia rĩrĩ rĩu nĩ tũcirei ta a Kenya. No as long as we have akina Rutos, akina Railas, akina Uhurus, no tũgũthiĩ na mbere na kuga nĩ kũrĩ atongoria a rũrĩrĩ. No kĩũria na kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kana kaũndũ gaka nĩ mũndũ ũtangathaga ĩ, kana hihi nĩ maũndũ mekĩkaga, maũndũ mekĩka gũkagĩa na kĩũndũ kĩronania gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo. Ng'ania nĩ ng'ania. Ũguo nĩ wacokia kĩũria kĩu. Okay, fine. Mr. Gatonya, number one njuge ũmũthĩ anga ndĩraria mũno ũhoro wa mĩario ya tũhũ. Na mĩario ĩngĩ ya tũhũ nĩ kũgeria kuga nũ ũkarithi Raila Amolo Odinga. Ĩyo nĩ mĩario ya tũhũ tondũ Raila nũ wamwĩrire nĩwe kingpin. Raila hatirĩ mũndũ wamwĩrire. Raila nĩguo akorwo kingpin wa Jaluo ona rĩu tiga kuohwo na andũ ciothe nĩ hakinyire handũ baba warĩ na kĩama gĩetagwo Ford Kenya, na Raila arĩ wa kĩama kĩu na mũndũ ũngĩ wetagwo Marwa, na ithe Jaramogi nĩ endete onake ũrĩa wa Marwa angĩkorwo nĩwe mũnene wa kĩama kĩu gĩa Ford Kenya. Na hakinya hau tondũ Raila nĩendaga kwĩyeherania na oke at the top, Raila areganire na ithe na nginya ĩkĩbidi Raila aume gĩtĩ gĩake gĩa parliament a resign, ũndũ ũtarĩ waiguĩka Kenya nĩ ũndũ wa principle ciake ta mũndũ. Akĩ resign kĩama gĩake parliament nĩguo acoke athurwo rĩngĩ na kĩama kĩngĩ kĩrĩa we mwenyewe ekwenda. Na Raila nĩ arutirwo wĩra mũnene mũno mũno kũiguithia andũ a kwao Jaluo atĩ rĩu we no eyeherie he ithe kĩruru-inĩ gĩa baba wao, athurwo eta mũndũ different, na nĩ a resign ũndũ ũtarĩ ndũkaigua Kenya mbunge wana resign parliament ai tondũ nĩ aregana na principle cia kĩama. Raila resignire kĩama gĩa ithe nĩguo akorwo we ũrĩa ahana thaa ici. He professor wa Nigeria etagwo Badejo a standard politics cia Kenya, na augire Raila nĩ kĩndũ gĩtagwo enigma. Amũrorete akora nĩ enigma, nĩ kĩndũ ũtangĩhota kwerethera Raila nĩ kĩ kũringana nake, tondũ Raila ndabuatagwo Luo Nyanza ĩika. Ũngĩrora kingpin aingĩ makoretwo bũrũri ũyũ wakora ta Uhuru, Uhuru abuatĩtwo gĩcigo kĩa Mount Kenya, ndũkahenio nĩ mũndũ kũu kũngĩ no tũkuronaga. Ruto abuatĩtwo gĩcigo kĩa Rift Valley. Mount Kenya, Mount Kenya nĩ kĩũndũ kĩrokire kĩroho kĩu Joshua kuga atĩ kĩrarĩ Mount Kenya gĩa kũhĩngĩca andũ, na nĩkĩo augire ũguo nĩ aria ũhoro wa kĩhoro kĩarĩ Mount Kenya. Reke ndĩkie. No rĩrĩ ũma nĩ atĩrĩrĩ ĩtweheranie ĩno igua kĩhoto mwanya na bitina ũma nĩ atĩ President William Ruto nĩ arũmĩrĩirwo mũno gĩcigo kĩa Mount Kenya. Njuge ũngĩrora Raila mĩaka ĩyo yothe rĩ since 2000 rĩ nĩ akoretwo na support base nene mũno Western Kenya na kũu ti kwa Jaluo, nĩ akoretwo na support base nene mũno Coast kũrĩa Mombatha, na ti kwa Jaruo. Koguo nĩ mũndũ ũrĩa wa Marwa, our vice president, augire atĩ is a Raila mania and Raila phobia. Raila mania nĩ kuwa nĩ mũndũ wendetwo mũno, na Raila phobia nĩ kuwa mũndũ wĩtigĩrĩtwo mũno kana akamenwo mũno in equal measures. Kũmaanisha atĩ ona Raila angĩona nĩ ekũrũgama 2027, he andũ a Mount Kenya makauma matekwenda kũmenya kahũa nĩ gathire thĩ o makaingate Raila, na he andũ a kwao aingĩ mũno makĩria ya milioni 3 makaumĩra nĩguo mathure mathure Raila Amolo Odinga. Koguo hatirĩ mũndũ ũngĩgweta atĩ Opiyo Wandayi nĩwe ũgũkorwo akĩrĩa. He kĩũndũ mũndũ ekaga gĩkamũiga different na aya angĩ othe. Hatirĩ mũndũ ũgwetaga mũndũ. Moi wa Gĩbakĩ, Ngai araze roho yake mahali pema peponi rĩ, ndarotire Uhuru. Ona Moi oka aigire Uhuru na bathi-inĩ ĩyo ya gũkorwo kingpin. No ithuĩ ta Agĩkũyũ nĩ tũĩ he ũndũ Uhuru ekire rĩrĩa kwarĩ na ngahĩha Kenya, na rĩrĩa ekire ũguo nĩ waigua nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo ũrĩa ekire hĩndĩ ĩyo na kũrũgamĩrĩra ũhoro wa peace na kuga rĩngĩ haro ĩthire na andũ aitũ rĩngĩ matigakĩhutio rĩngĩ, gũgĩkorwo na kĩwendo kĩu kĩnene mũno mũno gĩa kwenda Uhuru. Nĩkĩo andũ matũraga maumagĩra thuraku thuraku maririkana ũhoro ũrĩkũ, maririkana ũhoro ũcio. Na nĩguo nginya Njega Karume mokire makiuga angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka leader Mount Kenya, buatagĩrĩra Uhuru Muigai wao wa Kenyatta. Na niĩ noho ngoragwo nginya thaa ici. Niĩ njũĩ kingpin wa Mount Kenya no Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gĩtũmi ndĩrauga ũũ nĩ rĩrĩ, arĩa maratwĩra rĩngĩ Rigathĩ, tondũ Rigathĩ ndakĩhiũkĩte, niĩ ndonete Rigathĩ akinya hau harĩa akinyĩte last year acagũrwo rĩ, ona gũtuĩka niĩ ndikĩrĩ wa mwena wake rĩ, ngĩona ta ũgĩ mũnini tu nĩ waiganĩte Rigathĩ akorwo kingpin witũ, tondũ angĩacokire thĩ atige kũrehe haro na mũciĩ, acoke thĩ atongoria yothe agerie gũcokanĩrĩria. No rĩu haro yatuĩkire ta ĩrĩa ya Gathungura na hiti ĩrĩa tue ndarama tũkahũre. Warũbũkũ ahũraga ndarama, Warũhiti ahũraga mũka. Rĩu Mount Kenya haro ĩgĩcokio Mount Kenya ĩkĩrũo ĩkĩrũo, akorwo nĩ Jubilee ĩkĩrũo, akorwo nĩ kwagithia mũnene Uhuru Muigai wa Kenyatta gĩtĩo, ũkĩagithia tũkĩmwagithia gĩtĩo, na andũ arĩa maramwagithia rĩ nĩ aitũ, nginya gũkorwo tũgĩcinaga gwake, ũkona nĩ ateire ga chance kau ga gũkorwo no ahote gũcommand Gĩkũyũ. No ũmenye tũtiaragia ũhoro wa Gĩkũyũ tũkĩaria Mount Kenya, tũraria ũhoro wa ng'ombe ithatũ irĩaga hamwe. Koguo mũndũ tũraria ũhoro wake wa Mount Kenya rĩ, no mũhaka akorwo ena command, no ahote gũcommand Meru, no ahote gũcommand Embu, na no ahote gũcommand Agĩkũyũ, tondũ Uhuru nĩ ahotete, ona Gĩbakĩ nĩ ahotete gũcommand area icio ciothe, na Uhuru nĩ arahotete gũcommand othe, atĩ nĩ angĩrametire State House moke. No nĩ ũraigua he hĩndĩ Deputy President arehete nginya MCA Karen, MCAs a Murang'a makarega gũthiĩ. Hau niho ndĩrakwĩra. Agacoka agakorwo rĩ tũrarĩ na tour ya President Mount Kenya William Ruto rĩ, inyuĩ mũreta Rigathĩ wa Gachagua atĩ no atuĩke kingpin rĩ, akauga rĩu we kingpin, atĩ kingpin witũ nĩ William Samoei Ruto, ũndũ ũtarĩ waiguĩkana. Gũtingĩkorwo atĩ no ume gũkũ ũthiĩ Rift Valley wĩre Kalenjin atĩ kingpin wao nĩ Rigathĩ wa Gachagua, ta matarĩ na mwana wao meciaire. Rĩu niĩ rĩrĩa ndaiguire Rigathĩ auga atĩ rĩu mũnene witũ ta Gĩkũyũ nĩ William Samoei Ruto, barabara-inĩ marathiĩte kũhingũra project cia Uhuru, hau niho ndateire mwĩhoko nake piũ, tondũ nĩ ũbatiĩ we ona ũtatuĩkĩte kingpin wĩkinyĩre ũgerie gũikia makinya. Na nĩkĩo onaga niĩ harĩa ndĩ, niĩ buatĩte Uhuru Muigai wa Kenya, tondũ nĩ njũĩ he kũndũ aiguĩkaga. Na number 2, andũ ta Munya, andũ me ũrũme, andũ tangĩmainainia na mangĩrũgama na bũrũri wa Kenya. Reke ngwĩre, reke ngwĩre Gatonye, thikĩrĩria ngwĩre, reke ndĩkie, reke ndĩkie, nĩ ndĩraria ma, niĩ hakwa, reke ndute ngoro yakwa. Of course we wa PNU tũtira expect uge ũndũ tofauti. Niĩ nguga atĩrĩrĩ Gatonye, Gatonye, ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩronire ngathĩti ya Ngaya juzi makiuga there is mamas in Mount Kenya, over 20 CEOs of state corporation mabutĩtwo mawĩra. Ona nĩ ũronire ũngĩ agĩbutwo Kenya Airways Authority Managing Kenya Director. Airport Authority. Very good. Nĩ ũndũ wa thitima kũra, andũ maroria atĩrĩrĩ, kaĩ ndege nĩyo ĩrakuĩte thitima nĩguo abutwo, maragĩte gũthiĩ gũbuta MD wa Kenya Power nĩkĩ? Hau nĩho tũbatiĩ kuonera kingpin, mũndũ ũkũrũgama auge ũyũ orio kĩ. Mwana wa Mount Kenya rĩ, arakĩaria munyenja wa thirikari, munyenja wa thirikari ũrenda auge atĩa? Very good. Reke tũrĩkie, tũrĩkie Konya. Nĩ wacokia kĩũria kĩu na kuga atĩrĩrĩ, mũndũ Tathi microphone. Mũndũ he kĩũndũ wĩkaga, weka kĩũndũ kĩu gĩgagũtua nĩwe kingpin. Na weka kĩũndũ kĩu ĩ, ũngĩrora Uhuru Muigai wa Kenyatta ekire kĩũndũ gĩa gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ. Ũngĩrora Kalonzo Musyoka nĩ gũcokanĩrĩra acokanagĩrĩria andũ ake. Ũngĩrora Raila Amolo Amolo Odinga nĩ gũcokanĩrĩria acokanagĩrĩria andũ ake, andũ arĩa manacokanĩrĩria andũ, tondũ rĩu ũngĩrora kĩrĩa gĩtũmĩte kwagĩa na ithenya na ũrĩ twaiga wega biũ, Gachagua nĩ angĩgĩire na opportunity njega mũno ya gũtuĩka kingpin, no nĩ ariganĩirwo nĩ atĩrĩrĩ, andũ mathurana na njĩra tofauti. Nĩ kũrĩ andũ maima Raila o Gĩkũyũ-inĩ gũkũ maima aingĩ mũno. Rĩu hingo ĩyo woka wambia kũhũra mũtongoria wao na wambia mbara na mũndũ wahota handũ ha wĩre andũ nĩ twakĩrĩkia gĩthurano ĩ, rĩu nĩ ithuothe twĩke kĩndũ kĩmwe, twĩ kĩongo kĩmwe, tũthiĩ thabarĩ ĩmwe. Ũhoro wa Raila gũgũ-conclude na gũkũhe verse Bibilia-inĩ. Ũngĩthoma in the book of Numbers chapter 11 verse 16. Raila hau. Rĩu Raila ũkũmuona hau wega biũ, ũkũmuona hau wega biũ. Numbers chapter 11 verse 16, he hingo Mutha anogirio nĩ gũtongoria andũ, na he handũ akinyire agĩtetia Ngai tondũ andũ nĩmamũgiĩte mũno, akĩra Ngai atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ nĩ ũnjikarĩire mũno, nĩ ngwetha wĩke atĩa, ũnjetherie, ũnjehererie wĩra ũyũ. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩka atĩrĩrĩ, ũthiĩ wethe arũme arĩa mahekete gĩtĩo na bata mũno thĩinĩ wa Isiraeli yothe, the 12 tribes, arũme 72 ũke nao. Maandĩko maigaga atĩ hingo ĩrĩa okire, o toguo ũrĩa kugĩte atĩ Raila nĩ roho, Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, atĩ nake Ngai akĩruta roho wa Mutha akĩũgaĩra arũme 72 nĩgetha mamũteithagie. No igua roho uma wao, uma wa Mutha warutwo wagaĩrwo andũ aigana? 72. Ona njaruhi-inĩ reke ngwĩre, roho wa Raila kũhorera mũndũ ũmwe ũguo nĩkĩo ũraigua gũkũgĩa na tũkimpin tũingĩ, o mũndũ akegaĩra andũ ake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkua roho wa Raila na kũingĩra iratũ-inĩ cia Raila eika. Ndũngĩiganĩra mũndũ-inĩ ũmwe. Ndũngĩiganĩra mũndũ-inĩ ũmwe. No gatonya thĩinĩ wa Mount Kenya. Thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, all is not lost in Mount Kenya. Korwo our deputy president no ahote kũnyitithania kinya acio maratuĩka nĩ awa majuice kana acio maratuĩka nĩ a Joshua, angĩmanyitithania, nĩ wanyita, angĩhota gũ calm down amanyitithanie, all is not nginya arĩa marĩa mũng'ethanĩro, nginya arĩa marĩa nĩkĩo ndahũthĩra atĩrĩrĩ, amunya acio angĩ othe tũkinye handũ tũraria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũke tũikare thĩ ta Gĩkũyũ. Hĩndĩ ĩyo no onanie leadership yayo. Okay, na ihenyo gwĩte kaũndũ kau. Niĩ nani ndĩ Joshua niĩ nguga ũũ na ngohoya Ngai akorwo atĩ gũthurwo kwa President William Ruto nĩguo mũico wa mũndũ ũngĩ wothe gũgathurwo nĩ ũndũ wa nĩ wa kabira fulani, atĩ nĩ akahũthĩra kabira. Na njĩra nguhĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩretwo kingpin we ũraiga gĩtibatiĩ nĩ gĩa gũtũria kĩongo tũhũ. Okay. Gũtũria gũtirĩ gĩtĩ gĩtagwo thambe ũgoka. Aca. Aca. Rĩu nĩ gĩtĩ nĩ gĩa gũtũhũrithania. Nĩ gĩa gũtũhũrithania. Muoyo ũyũ. Reke twĩke atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkũrũmĩrĩra Peter Munya ta my friend haha rĩ, amũrũmĩrĩre nĩ ũndũ wa ideology fulani ĩna Peter Munya ĩngĩteithia Kenya, no ti tondũ nĩ mũgĩkũyũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩrũmĩrĩra for example nĩ ũkũgwetete my friend Ndindi Nyoro, tondũ niĩ ndamũrora na ndigũkĩmũkana. Niĩ Ndindi Nyoro ndĩmuonaga ye 3 in 1. Mwena wa economy nĩ Mwai wa Kibaki, mwena wa ũcamba nĩkĩo gĩkamoigire atĩrĩrĩ, haha rĩ andũ aingĩ o mũndũ egũtindĩka gatama gake. No ndinauga no nĩ itaima. Ngĩrora niĩ mũhecimwa Ndindi Nyoro, niĩ ndimuonaga arĩ kingpin, ndimuonaga arĩ a future president. Rĩrĩa ũhoro ũcio ũkahanĩka ndiũĩ nĩrĩ, no ndirĩ ndamwona mũthenya ona ũmwe e mũtongoria wa rũrĩrĩ, ndĩmuonaga e mũtongoria wa bũrũri, a potential president. No ma nĩ atĩ gũtirĩ no anga gũgekĩka, gũtirĩ mũndũ wanacagũrwo gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri, na gũtirĩ ndĩreciria he mũndũ ũcio ũtarĩ ũtambĩte gũkorwo na base ya kwanyu. Joshua ũraria ũhoro wa ideal, no rĩrĩ ũkahe reality. Ideal na reality nĩ maũndũ merĩ tofauti. No ndaiga Joshua tũmĩrwo ga clip kau ka Ndindi agĩgatũmĩra. Aca, maũndũ macio nĩmo tũragarũra. Ũhoro wa wagĩrĩirwo ũrũmĩrĩre mũndũ ti tondũ atĩ nĩ tondũ ena personal, nĩ tondũ nĩ wa idea cia mũndũ ũcio. Ona nĩ ngwanjia kũrũmĩrĩra Peter Kenneth. Ona we nĩ ngwanjia kũmũrũmĩrĩra Peter Kenneth. No, Aya, sawa. Reke tũrĩkie, reke tũrĩkie. Kwarĩria mũhecimwa Ikonya kana nake nĩgetha mũmwĩre nĩ ga clip kagire gũtũmwo. No wega ũkarũmagĩrĩra mũndũ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Wa Sawa, nĩndakũigua. Ideally ũguo nĩguo ũbatiĩ gũkorwo kũhana. No ciaca cia Kenya